Riu ndokire tuteithanie muturire atiriri ni ndamukora na ti murwaru reke nani kwambaniriria mutindikane maica tandu eri ahumu ati andu eri ahumu hane muni no niki muthitima ndiwa ngomo no wewe wiciragia ndiki njigua ho twathi hiki ngaigua tumeria ugeciria gwathia gwatia gwikwa atia ndidi do tari waka practically ngimenya Yako baby akoretwo by the way atekuigwa wega na nituguthi kumucerera kure thibitari ni akoretwo na thina wa mwiri na ni thina major no ni arathondekwo na ni aroneka ni akuigwa ni akuigwa wega ni anjirie njuke tumarehere ngeithi ciao muno tumare mafuatite ona urugendo rwanyu muno na kihiko giki mena karoka true na mutumia wake na riu na maramu dedicate ra rwimbo rwao ragwo wendo wa ngoma wendereire Mathare mona na ngoma igithira Yura no taruo toru bora ndi nakuhumba humite chocolate no weka mwene kanyu no nginya ura gacoretwo wega love chocolate ni uguo naka wendo naka gwikira wendo ri cama riu gaka wari ari niko he mundu he hinya kahe ya mundu tariu ndukuona tariwe ukuona ngai karia gudeka yote kono kambiririe kambiririe riu hindi yo ni breakfast ya rucini angenda kunywa gacai thaa 4 he kindu kuheo raji na ni raji ya thaa thita itari njerere rigi mangigwa energy ni ciacoka down na 10 manywe kindu makuri ona kindu guku macoke marie sapa riu uguo maria sapa ri gutiri wira na guku ni maigirwo nginya kahua no methondekere mundu ngiende gwithondekera gaku guku nyumba so you know guku ni kundu kwega muno ni mokuhuruka na ni kwega na ni njui ni mugukenio nikuo ndetekere kuona ati kwirwo nde onera ati mothitima niageira mundu wanja mutimia rubaru ndetekio mothi chairman ni atigire kunywa njohi ndi munyui no amenyire muthitima ni ahonokire enda no horo akihonokenda kunywa reke kuri kindu giothe ri hari mira hari mwitagwo mira nicio ciothe mundu ahetwo ni Ngai ari na hari kahinda kaya gakinya ndugucoka kuria ringi gom hori amte hori yetigo hori naigua mundu alipotie hori ni kiri ndi munene wa ciama ni maundu mothe hori you are holy na ndi hori kumuigua ndari uru na gati hori wewe hori ni urakigua honeymoon ye honeymoon yo yonaga tari uhiki ndu kunya hairu kunya tuthi honeymoon kana honeymoon acha watari tombra rire honeymoon ni wororio ni James Kagon kana ro wati honeymoon eke kwe hage honde aye kuyu naku honeymoon ro mioe honeymoon gutaririe ngonerie tondu hana ta mundu ikito murigiti maito ngonie ne guthie na mundu takuhana ngunya mutakuhana ana ta mundu wikire murigiti maito ndena uru ni kwaria riu ni umedhiete we honeymoon nakimya ni naku iyo njuki arauga riu ndenda twike atiriri
baratha-inĩ ĩno Jimmy rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũtuanĩre tondu mundu ni witu no na tugiaka no twatuanie na mundu akiruta na chairman no tugituagira kira mundu ekuruta nigetha uhoro ucio gikorwo kiri mwega Jimmy no kimwa ni undu wa gutwara riri chairman yanyita ura gurathi mutware uthoni ni chairman auga ni araigua athuria gugatwara muthitima ri agithia kiuge niwe wina mburi yene mutumia uyu wake tukwiraga atiriri wewe the 30% ithu tukuhe 70% urihagio kahora no ndu yo na aciari ono urakira no matiramenya ati ndurutite mbeca ciothe uguo we urambiriria ku receive nginyagia irathimo ngoro kiambiriria maundu macio mangi magathiaga na mbere ungiruthiria a 4 bedroom bungalow very nice ikure mwena wa mugutha kure Ruiru very nice na turamirikirie ngwicia ntukume hand over anytime now twina project ngwiciria mweri uyu turambire twina project tukuhand over kindu project around 14 projects tuko tukihand 14 houses irikite tuko tukihand over cia mweri uyu ni ndonete list yo itumitwo ni operations manager witu atagwo Linda ni ndukimu Linda ni ndimuwi Linda no operations manager witu na tuko tukihand over tutikire ndura maratwira take advantage of this season yes na ithu turakira aciari ugituhegaga commission yo gaciari we mundu wothe gwakira muciari no gitwikire igana na ni ntone ni pioneer ujikie ungirauga ni gaku ungirauga utwire besha icio kuma ngiri igana rĩa bĩ riu ri uyu arute ngiri igana rĩa 50 haya ngiri igana rĩa 50 we nawe kuruta kitachiamu ciothe mwagutiania ciothe rĩ ciothe cioka nĩ citũ ni ndiraruta ngiri 20 master aruta ngiri 4 njukira aruta ngiri 4 uyu aruta ngiri igana rĩa 50 we uraruta ki ni muri gora ndauga irio ciothe kana milioni kana cigana ni ciakwa ndauga tu uraruta cigana ni ciakwa ciothe ni cikuruta ciothe kana billion kana what not